ke mathugumo no giceke thakame yake na muno waceka mathugumo ni tuceka nyamu ita PDT kana pregnancy test na ono gikora mutumia ucio na nda ndogiro ni kurugama hau no giro ni kurora forward urore kana hihi akihota gukona tumathina tungituronekana ni undu wa pregnancy no the moment wali araicondo unfortunately andu aingi ona mahikanagia last year na ni moe ni marenda kugia ciana no matiharagiria makehariria riria menyeke na ndari riu hau niho tumeraga no nginya mutumia uyu anje nyamu cietagwo antenatal clinics. Antenatal clinics ni kliniki to ikoragwo cia kumateithĩrĩria ni ndu tumaguide tumahe supplements uturo wa uria megucenjia ni undu wa kuhota mwana uyu survive wega na kiria tumia aitumagirwo ni kumenya ona arume haha cio twitaga wa munyanya we gutiri kindu ki bata in pregnancy ta mieri 3 ya mbere actually ona ingiuga ina mieri ina tondu ndamba ndoya mweri mbere ya andu kuhanda mweri ucio mutumia atari arohanda hari mundurume ni very important to no nginya nake kihariria niguo akirute mbegu iria njega to do his best nake mutumia hindi yo niguo akihariria niguo itumbe rikiume riria riega na wona mutumia ohanda kuma day 1 nginya day 90 mutumia ucio rio mieri yo ya mbere angihitia akorwo ndararia wega akorwo ndaremenyerera kwagirire ciana nyingi wonje ukagira hau na nikio wona andu aingi manjagia kunywa prenatal vitamins okorwo ni maranywa njohi magatiga okorwo ni marariaga uru manjia kuria wega hindi yo tondu ngoro mutwe spinal cord mahindi indo icio cihofomekaga hau mangihitia makorwo mwana ucio ndari na iria twitaga raw materials ni ta gwaka nyumba itari thimiti kana itari muthanga so what happens ni ati mwana ucio wathe ona ungianjia thutha wa mieri 3 kwanjia kuria wathe no wafomekire nyoka kahinda gutire mundu ucio wathe no magweta ni test ile kwekagwo test ile tiga kokyo akirorwo njondo ni test ile ko ego ni mathugumo ni kioro ni kia kurorwo number 1 kindu kiria kia mbere mutumia baga gucerko ni mathugumo na no nginya onake agikwira nie mucii ndiracakire na ndirona ni ndina nda no nginya confirm we no document no amiona ko ndororera mucii ni meroragira mucii wankaigi moka igi mamenyete so pregnancy ceko mathugumo maceko ni agiriro ni guceko nyamu itagwo full hemogram na full hemogram ni thakame iria tumenya kana hihi akiri na infection thakame-ini kana hihi akiri na anemia iria twitigagira muno thakame guthie thi riria mohete nda na kana hihi mutumia akiri na thina wa thakame gukurot number 2 ni tuceka pressure yake na sukari tondu ndagakona complications ya pressure na icio ni twini ku affect mwana uria go survive na sukari ndagakona diabetes iria nao ni twini ku affect mwana tugia kume manage ni tucoka tugaceka mirimo ya kuonana kimwiri HIV ni cekagwo murimu gwitwo VDR uyu syphilis kana gatego ni cekagwo mutumia ni acokaga gacekwo angĩkorwo ena concern ya kuga ena discharge kana giko kira majira yo ciari no nginya muceke gonorrhea chlamydia yeast na indo ta icio mutumia ne kana nginya hanho afati mbere ya kuhanda mafati kwa corona munyanya mbiu ona ni concept ingi na guko Africa ndire ndona no ni yagirirwo ni gukorwo igikwo tundu gutiatuike terarorwo kana heteta nena gateko kana gonorrhea tondu menye HPV yagirirwo ni gucekwo HPV kana ira twitaga human papilloma virus ira reha cervical cancer mbere ya kuhanda tondu handa ndungika pap smear yo ni twamba twatigana nayo tondu renda guthie guthoga njira ya uciari hau tondu cervix no ihinguke mutumia ni agirirwo ni gukorwo agicekwo angĩkorwo ena complain ya haha thĩ no nginya acekwo scan kũrorwo kana hihi mwana enyitĩrĩire ha na kana hakiri na thĩna ũngĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo supplements ici nĩ iria tugaga at least aheo either folic acid no yo ĩtagwo IVAS kana na kĩheo iron nĩguo na gĩcoke kĩheo rĩngĩ prenatal vitamins na ici ramin mutumia tondu mĩeri 3 ya mbere ndahotaga kũrĩa nĩ ũndũ wa hormones ciake kũrehe thĩna rĩ arinywa kamwe muthenya mutumia ucio nako na raw materials iria mwana arenda folic acid ena mudorori ate akimenya ate enda thutha kiumia kimwe nyambe hau ha test ni ndarigano blood group ni tumacekaga blood group iyo blood group imentetwo ni compatibility no ni kuga arorwo noko ni A pressures yake ni ki
rhesus yake nĩ kuga okorwo Itakuwa rhesus factor. rhesus factors, yes. Yarĩ ndũ ĩyo. Rhesus factor nĩ ta Ndathoma ngĩciara ngatuĩka ndagĩtarĩ. Ndĩrakora ngĩmemerekia. Ndĩra kũmakia thũ cia. blood group nĩ ikoragwo na indo igĩrĩ tũroraga. One, nĩ kũrĩ blood group iria tũcigaga nĩ mũthemba nĩ A, B kana kanyitana AB na O. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ nĩ producer nyamũ ciĩtagwo antigens, na antigens icio nĩcio rhesus. Na rhesus ĩno ĩkoragwo atĩ either nĩ ũrĩ kana ndũrĩ, na kwaga ti wonje. Andũ aingĩ nĩ makoragwo kaigua A negative, B negative, nĩ normal. So mũtumia kĩrĩa gĩtũmaga tũcekere haha nĩ atĩ angĩkorwo mũtumia nĩ positive kana nĩ tuge nĩ negative, akorwo rĩngĩ blood group yake nĩ O negative kana nĩ negative, no nginya mũrehe mũthuri mũceke, tondũ mũthuri angĩkorwo A kana whatever rhesus positive na mũtumia nĩ negative, mwage gũtreat mũtumia ũcio, one, pregnancy ĩno ya mbere no survive, no the moment thakame iratuka na mwana agĩciarwo, wona mwana ũcio athiĩ, mũtumia ũcio complication iria ingĩ ciothe agakorwo na thĩna. Kwa njĩra nguhĩ ũroiga atĩrĩrĩ, ona mũtanahikania, ona mwatuma ndũgũ, angĩkorwo nĩ mũreciria gũkinya gĩkĩro, nĩ wega kũmenyaga blood group cianyu. Ona to ũcio, na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya blood group yake. Nĩkĩ? Angĩkorwo athiĩ agĩe mũtino, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya nĩkĩ, tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya, ingĩmũ advice akorwo akĩmenya blood group yake, tondũ angĩkorwo athiĩ agĩe mũtino, kũngĩgĩa rĩngĩ mũciĩ kwao kwĩ mũndũ ũrenda kũheo thakame, ona nĩguo agakinya kũhikania gũkũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya blood group. Na mũndũ nĩ hinya kũmenya pregnancy yake kana nĩ ohete nda within kiumia, nĩ hinya. Na andũ aitũ nyonete magĩthiĩ kwanja rĩu no Valentine ĩninĩte wiki kana nĩ hahũ era kĩmwana kĩroria atĩrĩrĩ, atĩ kana atĩ nĩ atumia othe magĩte kahinda kao kabũre kana girlfriend yake. Well, nĩ athiĩ agathimwo kana nĩ ohete nda, tondũ one, especially gũtirĩ pandemic ya atumia kwaga kuoha nda. We do know atumia COVID. Now, but we do know atumia kaingĩ nĩ ũthionaga maikarania for some reason we don't know, ũkona kaingĩ maragĩa kahinda kao hĩndĩ ĩmwe. Hormones by the way. Nĩ kĩũndũ gĩkĩ tũtirĩ twakĩ understand. No pheromones no ũngĩrora nyamũ cia gĩthaka, no ũngĩrora ndũrĩ, no ĩtumĩte nyamũ-inĩ ici. Nyamũ cia gĩthaka cithianagia ũguo, it's just kind of a pattern marũmagĩrĩra. Na so no pandemic ya kwaga kahinda ka mweri ayo gũtirĩ. Ĩyo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ, na mũno macekwo kana hihi nĩ mohete nda. Na wiki ĩmwe nĩ hinya kũmenya kana mũtumia nĩ ohete nda. Nĩ kũhũthĩra mbeca athiĩrwo nĩ gũceka mathugumo ndangĩona, nĩ gũcekwo na thakame ndangĩona. Kĩndũ kĩrĩa angĩanjia kũmenya hihi no manjirie gũtrack serum beta HCG levels, na icio kwanja gũtrackwo, tondũ wohanda especially the first mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ cindambũraga thutha wa thikũ igĩrĩ. So tracking ĩyo no ĩmenyeke, but nayo nĩ expensive. Hena mũndũ ũroria rĩrĩ, andũ mena ciũria nyingĩ. Woha ndarĩ iguaga atĩa? Kũigua kũmenya kwĩna changes wambe kũigua nda iambĩrĩria kaingĩ icio most mũtumia oha ndarĩ kaingĩ ndamenyaga, ona ndatiga kũira ngoro na rĩngĩ kũigua kaũndũ ndamenyaga, no kana gagĩkinyia ciumia 17 17 weeks nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa tarĩ frightening move, karate kicks, karĩ indo iragũtha, na icio kana kanjia kũgũtha hĩndĩ ĩyo kana gakoragwo ke wiki 17, so kĩndũ mĩeri 4 na so henda ya mĩeri 9, so kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ initially ndaiguaga na ndamenyaga, no agĩkinyia ciumia 17 naigua those kicks kana nĩ karanjia rĩu kũ-move na kũgũtha. Nĩrĩ nda ĩtuĩka terminated? Ideally, tũraria rĩu haha rĩrĩ medically. Ideally rĩrĩa ĩngĩtuĩka terminated nĩ maũndũ merĩ. One, angĩkorwo nda ĩyo ĩikarĩte mũkiha-inĩ
niyo twitaga ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy ni haria handu ha kuingira nyungu-ini ya mwana yuka mukihoria ucemanagia uconnectite nyungu ya mwana na ovary haria itumbĩ rĩaiga mũberethi ũcio angĩkorwo na abnormality rĩngĩ itumbĩ na sperm nĩ gũcemania hau na irege gũthiĩ harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ingĩaga nĩyo ĩkoragwo a surgical emergency. Mũtumia wĩna ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha angĩthiĩ thibitarĩ ndainũkaga tondũ no nginya nda ĩyo ĩthiĩ ĩrutwo, na tondũ ya rupture atumia nĩ gũkua makua nĩ ũndũ wa bleed internally kana kura thakame. The other thing nĩ angĩkorwo mũciari kana mũtumia life yake ĩ at risk, na ĩngĩkorwo ĩ at risk rĩngĩ akorwo rĩngĩ pressure nĩ ĩrehire thĩna kana ĩna kaũndũ kangĩ medical kararehe thĩna, ĩyo contaminate nĩ ũka tondũ otherwise warega ndeno mũtumia ũkũruci mwana na nyina. So icio nocio cases iria ciagĩrĩire nĩyo kwanja especially ĩno ya medical termination tondũ mũtumia ũtũũro wake wĩ at risk. Ĩyo no nginya korwo yonetwo nĩ consultant aingĩ nĩguo manjie kuona haha no nginya tũthiĩ ũndũ ũmwe. Otherwise ndangĩagĩrĩirwo nĩ gũterminatwo. However no ĩterminate na nĩyo twĩtaga miscarriage na medical tukaiga ici abortion, na ĩyo nĩ mĩthemba ĩtano ya mũtumia angĩũka na miscarriage. Miscarriage ikoragwo ciĩ mĩthemba ĩtano tondũ nĩ harĩ ĩrĩa tũngiuga threatened. Ĩno nĩ mũtumia ũrĩa ugire nĩonire kahinda gake ka mweri, na nĩkĩo njĩraga andũ aingĩ mamenyerere mũtumia gũka na bleeding ti kahinda ka mweri hĩndĩ ciothe, no oke tondũ ena nda na nĩaragĩa na miscarriage na ndoĩ, tondũ andũ aingĩ matikoragwo moĩ. Number 2 nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga incomplete, na incomplete nĩ kuga anjirie kũgĩa na miscarriage no indo ciake itinauma ciothe, na nĩkĩo ũngĩhũra scan kana ultrasound ũkũigua kĩrwo na kĩndũ gĩtagwo retained product of conception. Nĩyo kaingĩ nĩ endaga gũtwarwo kũrĩ gynecologist kana ndagĩtarĩ especially magĩthomeire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia, ekuo nyamũ twĩtaga DNC, dilating and curaging. Nĩyo nĩ gũthiĩ kũruta indo icio nĩguo at least nĩguo ndakagĩe na complication tondũ no arware na no imũrage. Na nĩ harĩ iria twĩtaga complete abortion, agĩire na miscarriage na indo ciothe ciauma. Nĩ tũcokaga tũkauga iria ciĩtagwo spontaneous. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndanjirie o rĩmwe tu kaũndũ kau gathira, na ici no nginya ikorwo mũtumia ũyũ ndakinyĩtie ciumia 20 kuma rĩrĩa ohire nda. So nĩ kaũndũ so below 20 weeks na akorwo rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ documented nĩ kohete nda na scan ĩkarorwo ĩkona ĩti itherũ. Tukĩhoro wa mĩkomere. Yes. Nĩrĩ mũtumia abatiĩ gũtuĩka sensitive harĩ ũrĩa arakoma? Ideally mũtumia oha nda na especially anjie gũkinya wiki 15 17 hĩndĩ ĩyo kana kara move nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya ũrĩa arakoma. Na mũkomere wa mũtumia wohete nda ndagĩrĩirwo never gũkoma arorete na ngara. Mũtumia wohete nda angĩkoma na ngara akoragwo akĩanjia kũhihinya mĩkiha ĩrĩa ĩrehaga thakame ĩmwe karuta ngoro ĩyote gatwara magũrũ, na we rĩngĩ vena kave karuta magũrũ ĩgacokia ngoro, na so angĩkomera hihinye mũkiha ũcio no agĩe na kũimba magũrũ, no agĩe na blood clot, na no agĩe na pressure kwambatĩra ũru, na no anjie gũthũkia ciĩga ta higo na indo ta icio. Mũtumia wohete nda ndagĩrĩirwo nĩ gũkoma na nda tondũ nĩ arahihinya mwana. So wagĩrĩirwo nĩ gũkoma ndagakome na ngara na ndagakome na nda, ndakegangare na ndagakome na nda, akome na mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, na aikara thĩ especially na nĩkĩo wona makĩimba magũrũ aikarage oete magũrũ make igũrũ, especially hwaĩ-inĩ aikara gatĩ-inĩ aige magũrũ make igũrũ nĩguo thakame ĩrĩa ĩ magũrũ rĩ yanjie kwambatĩra nĩguo yanjie gũtherio. Nĩ abatiĩ kwĩrekia kana abatiĩ gũkĩra na mũbango, gũkoma na mũbango, gũkĩra na mũbango, kana abatiĩ kwĩrekia? Agĩrĩirwo gũkĩra na mũbango. Okĩre atĩa? One, mũtumia wohete nda ndagĩrĩirwo atĩigua kaũndũ agacomoka. One, eigua ambĩrĩirwo nĩ kwamba kũhorera wega nĩguo anjie thakame yake ĩkĩadapt hanini, tondũ wona mũtumia oha nda mĩkiha nĩ yaramaga na nĩyo twĩtaga vasodilation nĩ ũndũ wa hormones changes icio nacio. Na so the problem ĩrĩa gũkorwo nao nĩ atĩ arũgama rĩmwe pressure nĩ ĩkũgwa na mũtumia no aringĩke na agwe. Eigua then agĩrĩirwo nĩ kwĩgarũra na mwena, na egarũra na mwena agĩrĩirwo nĩguo kũhũthĩra guoko.
wona huthira guoko enyitirire wega aume ina gikokora batete oguo enyitirire gwa batete abati kuigate ha horere-ini ndakendwa kuigaga te horere-ini akinyita kiragikira agirwa kunyitirire ona guoko na ndakana huthire nda tariu gitwiri muntu gukira mundu okiraga na nda mutumia udagiriro ni gukira na nda agiriro ni gukorwo arakira na guoko na kwinyitirira na mwena kahora garure okire kahora na ngithie clinic nurses kana clinic officer kana gynecologist kana ndagitari uri okumuona ni amuonagia uri agiriro ni gwika tondu wona ukira urimo ahota initiate contractions akorwo rigi uterus ni undu wa iyo jaki iyo yaje go contract na nego threaten pregnancy yake clinic idafati komis mutumia wohete nda agĩrĩirwo nĩ kwanjia kiriniki atarĩ arohanda na nĩcio twĩtaga preconceptual counseling nĩno magĩrĩirwo nĩ gũka na mũnyanyawe noke na woke na ikare thĩ atarĩ na ihenya na haha nĩho agĩrĩirwo nĩ gũcekwo indo one twanjie na mũthuri kwanja tondũ ũcio twĩciragia mũthuri aplayaga 50% ya kĩũndũ gĩkĩ na mũtumia 50 acekwo kana kĩrĩ na mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ agicekwo kana hihi akĩrĩ na nĩ arakinyua njohi nĩ ara exercise kana nĩ ararĩa wega tondu gũtirĩ kĩndũ kĩhũthagĩra hinya mũingĩ kĩmwĩrĩ-inĩ gũthondekwo na nutrients na minerals ta sperm na mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo ũgĩcithondeka ũgĩcihũthagĩra back nĩ ũrecyclaga mũndũrũme angĩaga gũkorwo ndaraĩnjĩkĩrĩte na maũndũ ta macio nake mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu clinic ici acekwo kana kĩrĩ na mĩrimũ ya kuonana kĩmĩrĩ mũrimũ wa mũtumia mathugumo tondũ gũtirĩ mũrimũ wa mathugumo ũrĩa twĩtaga UTI nĩ ũcangĩraga kana nĩ ũrindaga harĩ miscarriage ũngĩaga gũkorwo ũturĩtĩtwo wega. Number 2, mutumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo mĩrĩre yake, acekwo cukari, acekwo pressure na maũndũ ta macio. One kana ndarĩ nĩ maheagwo nyamũ cia kwanjia tondũ rĩu nĩ tũĩ thikũ ici andũ matirĩaga ũrĩa mami marĩaga. Rĩu nĩ aheagwo ndawa iria tũngĩciĩta rĩngĩ pregnant care kana over care. Wona aheo ndawa icio kĩrĩa ciĩkaga nĩ kwanjia kũharĩria mwĩrĩ. Immediately ohanda mweri wa mbere agĩrĩirwo nĩ kwanjia kliniki ciake. Na kliniki ciake nĩ egũgĩcekwo indo icio, nĩ ekwanjia gũtarĩrwo mĩrĩre, indo iria atangĩnyua njohi, thigara na waini na indo icio ciothe, acoke nyingĩ rĩu arũmĩrĩre. Kuma mweri wake wa mbere nginya kĩndũ mweri wa 6 wa 7, mũtumia ũyũ okaga o mweri rita rĩmwe. Agacekwo mathugumo, agacekwo thakame, akahatarĩrio mĩrĩre na agagĩcekwo cukari, na agakĩrorwo kana mwana ũyũ nĩ arakũra, na nĩ nyamũ iria twĩtaga fundal height. Na fundal height nĩ kwanjia kuma harĩa kĩanda okĩte tondũ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambatĩra o ũrĩa areka atĩa. Na hatarĩ complication, wiki-inĩ ya 20 nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo mbica iria twĩtaga scan, tũrore ũrĩa mwana ahiana na ũrĩa aikarĩte. Kahinda kau mangĩenda kũmenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, hĩndĩ ĩyo no mamenyere around there. Nake mũtumia wothe wiki yake ya 30 nginya 35 no nginya hũrwo scan ĩngĩ. Kurorwo 1, mwana ũyũ arakũra atĩa, 2, kurorwo mwana ũyũ rĩ aikarĩte atĩa. Tondũ angĩkorwo kĩongo gĩtirorete thĩ hĩndĩ ĩyo most likely gĩticenjagia. Na thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho nĩ atĩ mũtumia ũyũ no nginya ka need C-section. No nginya agathĩnjwo kũheo mwana. Na arorwo mwana ũyũ nĩ mũnene. Tondũ angĩkorwo nĩ mũnene, then ũrore pelvic girth ya mũtumia ũyũ, then nĩ aragĩrĩrio mwana ũcio ndangĩhota kũgera njĩra ĩyo rĩngĩ njĩra nĩ nini. So hĩndĩ ĩyo nĩ makoragwo makĩarĩria na ndagĩtarĩ mwana agaciarwo atĩa. Na mĩeri ya mũico kaingĩ nĩ meragwo ta rĩu kuma mweri wa 34 kwambata nĩ wiki 2 kuonekana. Kuma wiki ya 36 ũguo 37 hau eragwo ke o wiki. Kwa wiki ya 38 eragwo wahutĩka rĩ ũka ona ndũgecirie. Atĩrĩrĩ. Mũtumia nĩamenya rĩrĩa akaheo mwana. Mutumia ndangĩmenya rĩrĩa akaheo mwana exactly tondũ no nĩ amenyaga kaingĩ mutumia nĩ amenyaga rĩrĩa kũheo rĩrĩa mwana arore akinyĩte gũkinya. Na nĩkĩo wonaga mutumia njamba wĩra tũthakaga na nature na hakiri ũrĩa ona tũngĩthiĩ tekinoronjĩ atĩa mwĩrĩ witũ nĩ ũbangĩtwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Na so kaingĩ mutumia ũtoĩ rĩngĩ ta mami tondũ matiakĩhũragwo mbica rĩ agĩũka kũgĩa nda nĩ onaga anjia kwĩbanga kũgũra tũkuo, nĩ wonaga anjia kwĩbanga gũthondeka harĩa mwana egũkoma na nĩ amenyaga kunywo. Na nĩ harĩ nyamũ twĩtaga Braxton Hicks. Braxton Hicks nĩ gũkunywo na ũyũ nĩ mchezo, hiyo ni kionjo. Ona igua akiuga nĩ arakunywo agacoka agatheka.
no riria mwana anjia gukunya mutumia ni amenyaga. However ni mbere kana ni wakiga mwana wake o hingo ciothe ona ngoro mwana wake wa mbere ona ngoro mwana wake wa mbere ni amenyaga. However tondu ni tuonjirio ni technology na no nginya twike uria ri mutumia angikorwo ni aramenya riria thiko yake ya mbere yanjirie ideally ino emisaga formula ino emisaga thiko nini angemenya riria thiko yake ya mbere ya mwico yanjirie ni tuge yanjia January 1 2022 niguo amenye riria gaciarwo eragwo acoke mieri 3 thutha kwoguo ni kuga riu iyo ni September ini acoke ongerere thiko 10 so riu tuge September 10 na kaheo mwana September 10 2022 so ni hari formula tumitaga so ni wongerere urute mieri 3 kuma mweri uria wanjirie wongerere thiko 10 mwaka ucio ungi uroka hindi iyo niguo mutumia ucio aheagwo nda koguo mbere angeheo mwana ni amenyaga uria kunyagwo. Yes ya tukarege mutumia aroiga atiriri ni ri ni tigaciara ni niguo maragia thiko ici especially gathi gwe kurutwo C-section. Yes dike ki informa mutumia gweka uguo ni gwitigira kana ni process kana mabati korwo makia device wo ni dagitari na riri hari kinya kwi mathibitari mamwe ndoni ati maraga ko induce mutumia ati aciare mwana uria kwagiriire niki ki informaga kihire-ini kiu ki inform we uyu ndangihota ndarahinguka uyu abatie kwamba gutwarwo thieta he daktari wa kugonia hena gynecologist nire uri dusaidie he marenda guthinja niguo mone mbia ningiaciara mwana nire mwana korigwo atiriri ni urarega no ni batie kuiguithio mita maingi ni ukoraga mwana kana thira kahinda mwana ni akua yet ni ungionire ni ungitwire itua hihi utwarwo thiini wa thieta tatwire kiundu kiu niyo ecosystem uyo ngani ni dito no nyitithanie kiuria kiu na kiria kingi tukwaragia tuga yes ultrasound kana scan ni ituma mutumia ni amenyaga wiko tu riria kaheo mwana so hari indo ingituma mutumia akorwo agikwo C-section kana guthinjwo na hindi ya magituciara ni mathinjagwo no hindi yo prevalence yari nini. Number 1 mutumia agikona complication agikora ringi na thina wa pressure agikora ringi na thina wa sukari na at risk mutumia na kana mwana ni undu wa sukari ri mwana ni akoragwo munene microsomia na ni undu uguo mwana ndangihota gukirira haria pelvic ine icio ni indo igiri ingituma mutumia kuhinguka inji cigana kuhinguka ri atanjitie ri badagiro ni gukorwo hingukite ni 0 na nikionaga study nyingi ultrasound yuga cervix is closed no akigia mwana yagirwo ni kuhinguka 10 centimeter 10 sentimita 10 niho yagirwo ni kuhinguka niguo mwana ahote kuma na proceed na kiria kijuge akujuge 1 mutumia okari ni ohete nda na ntoba tukarora indo 1 mutumia ni ari athinjwo ringi agikoni ni ari athinjwo ringi then mutumia shagirwo ni gwikwo C-section mutumia uyu ri ni ari risk factors icio tuga sukari pressure mwana uyu ni munene tondu ko ni munene mutumia ndangihota kuiganira njira iria eko C-section mwana ikarite atia tondu mwana angikorwo breached kana ringi akorwo mutwe ndurorete thi mutumia ucio no nginya eko C-section mutumia riba ya jiari ku progress ri riu ni hale mutumia ni athire kuheo mwana ri 1 matano riba eno ra proceed atia tondu yagirwo ni proceed mwana uyu aciarwo within 12 hours mwana ucio ko ni mite kuma riba ya jirie so agikorwo mutumia ndarakihira uria kwagiriire na nikio ngithie mabũrũri ta US ni kuri clinic atumia matwaragwo gubundithio amami matiabundithagio no aya riu maranjia kubundithio uri ugakihira mwana niguo ahote kuma angikorwo mutumia ndarakihira mucio ni C-section mwana uria wi thiini tondu mutumia hindi yo arakihira menye nyungu ya mwana ni kuhihinya irahihinya yahihinya mwana ri mwana ni aragia na fatigue mutumia ucio korwo ni yes eko CS mwana ni ohetwo tonjogu kuhingo yukaga igaita na umenye mwana thiini ndiri thina tondu njogu yo ni nene no akiuma ni kugathira agatha tai mwana ucio agikorwo ni aranjia guitwo ni njogu eko CS
Angĩkorwo ena mũtwĩtaga meconium, gĩko kĩrĩa kĩa mwana nĩ kĩanjia gũkorwo gĩkĩingĩra mwana-inĩ, na nĩkĩo kĩroragwo ndagakorwo discharge ĩyo kĩanjia kũhiana ta ĩna gĩko, ekwo CS. So itũmi nĩ nyingĩ mũno. Now the thing is induction of labor nĩ agĩrĩire angĩkorwo gynecologist yeho na angĩkorwo theatre on the site. Gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo induction hatarĩ theatre ĩronekana handũ, either hau kana immediately no atwarwo. To induction yugaga mwana ũyũ nĩ akinyire term 40 weeks na mũtumia ũyũ daragĩa labor, na so aheagwo ndawa ici ya oxytocin iria already endogenous rĩ mũtumia ũyũ enacio, induce nyũngũ ya mwana gũ-contract. Na ona nyũngũ ya mwana yanjia gũ-contract rĩ, mwana ũcio nĩ anjagia kũgĩa na distress. Angĩhĩtia aremwo nĩ kũ-progress labor ũrĩa tugire, mũtumia ũcio no nginya ekwo CS kana C-section. Na ĩkagwo ũguo, induction yũkaga tondũ mwana wanjia gũkĩria thikũ ciake, njogu nĩ anjagia gwĩka calcification kana kũmagara, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩraciumu mwana rĩu nĩ ehota na lifespan yayo nĩ yathira. So hĩndĩ ĩyo nĩguo njogu mwana anjagia agĩthiaga nĩho mwana akĩanjagia no nginya arutwo, tondũ menye nĩ anjirie nginya nĩ harĩirie rĩu nĩ arauma na mwĩrĩ nĩ ũharĩirie rĩu nĩ ũraruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Induction yanjia no marĩũkaga term na no nginya mũtumia ũcio whether you like it or not ekwo CS yarema kũ-progress. Harĩ marĩgĩtarĩ maya merĩ wa gweta, wa kũgonia na ũrĩa mũthĩnja mabatiĩ kũruta wĩra atĩa? Na angĩkorwo nĩ arĩ thĩnju, well normally mũtumia angĩkorwo onake ngũcokacokia thutha, hĩndĩ ĩno mũtumia arathiĩ kiriniki-rĩ, ndagĩtarĩ wake no apredict we no ũthĩnjwo kana we no gĩa mwana no apredict. Ndagĩtarĩ no apredict. Na no apredict angĩkorwo nĩ arona risk factors icio twakorwo twauga, kana rĩngĩ nĩ arona mwana ũyũ nĩ mũnene, kana nĩ arona mũtumia ũyũ rĩngĩ complication, na rĩngĩ nĩ tũcompareaga, nĩ tũroraga, rĩngĩ ũngĩrora kĩratũ kĩa mũtumia na nĩ ũkũhota kũ-predict pelvic ĩyo ĩkahingũka atĩa. Ĩgũkuhĩha onacio gũkuhĩha na kĩratũ kũnyiha nĩ kuonania pelvic yake nĩ nini na mwana ũyũ ahota gũgakorwo rĩngĩ akĩremwo nĩ kuma. Ĩkĩrĩa gũkorwo kwĩna ciana cikaraga atĩ thĩ igaikara ndatu na nĩyo ĩyo ĩtagwo bridge. No na bridge tene-rĩ, mandagĩtarĩ tene-rĩ, ona thikũ ici-rĩ, gynecologist kana OB arĩa-ega-rĩ nĩ moĩ kũgarũra. No rĩu risk thikũ ici ndũngiuga nĩ wagarũrire tondũ technology ĩrĩa twĩnayo nayo nĩ excess. So rĩu thikũ ici it doesn't get done that much. No kĩrĩa mwana aikarĩte thĩ ũcio nĩ CS tondũ ndakaiganĩra njĩra ĩyo. Njĩra ĩyo yendaga mũtwe harũhe. Ndangiuma na magũrũ. Mwana ndangiuma na magũrũ agĩrĩirwo nĩ kuma na mũtwe mbere, tondũ wona uma ũguo ũtherie mũtwe no hingũre maniũrũ. No angĩanjia magũrũ mũtwe ũkiuma mũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Haha tũroiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa tũrarĩ haha tũraragia mũthenya wa ira ciana 16,000 igakorwo ciohete nda, twana tũnini tũkenge tũmingi, mwana wa mĩaka 12 nĩkĩ. Haha mũtumia abatiĩ kũherwo mwana thibitarĩ. Haha tũroiga atĩ kwĩna doctors, kwĩna wa kũgonia na kwĩna ũyũ nĩ mabatiĩ gũkorwo me thibitarĩ rĩrĩa mũtumia ona angĩkorwo nĩ nomo arenda kũheo mabatiĩ gũkorwo mekuo. Thibitarĩ yothe ĩheithagia mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gynecologist way on the qualified. Gynecologist qualified kana midwife marie na gynecologist makorwo akĩhuba round na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo within 30 minutes. Na okorwo he theatre hĩndĩ ĩrĩa kũrohwo nda nĩguo hĩndĩ ĩrĩa kũraheo mwana ĩmwe ĩkoragwo ĩ hau pending kũngĩoneka ũgwati. Kũrĩa guothe mũtumia araherwo mwana nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna theatre. Angĩkorwo gũtirĩ nĩ harĩ thibitarĩ ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ hakuhĩ mũtumia ũyũ angĩtwarwo na ti na ngari na ambulance, tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmonitwo gũthiĩ. So no hakorwo rĩngĩ health center ndĩrĩ theatre, no thibitarĩ ĩrĩa level 4 ĩ hakuhĩ nĩ mararia na mũtumia ũcio gũthiĩ aingĩrĩtio kĩ. Na one thing nyambe njuge, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno, let's give a credit where harĩ maternal child health care icio nĩ MCH nĩ irutĩte wĩra mwega mũno, tondũ ti thibitarĩ ona dispensary nyingĩ ona health center nyingĩ nĩ irĩ na services ici, but
ungikona ciana society ukera ku value morality kana moral decay ya society je kurora ciana gutire mwana at this day and age mwana wagirwo ni gukorwo akiohanda miaka 12 teenage agirwo mutumia miaka 22 ni hau ri no gra mami mahika me 20 ni ri niho mwiri ukoragwo wiridi mwiri kuri aria maratwirorera uharirika gatakati ni kamya keriko nire utabati ukorwo ati ni hacereirwo muno ndanaigua ndu makiuga ati he ucagaciara kana gakuru aciara nä kä mwana aciara guciara mwana ingino medically gutuika atä hä ndä ä yo nä må tumia abatiä gå korwo akioha mwana ti tene na ti må cerere mutumia wothe na mwiri wake kuma miaka 2022 nginya miaka 30 Kevin Yoroya yule ati arabanga mwiri riu onagirwo ni guko Kevin ndio Kevin ile Kevin Kevin yoke tuma kanyamu twenda ukugurira na tuire Kevin niguo gie hinya mutumia wothe agirirwo ni kuma miaka 20 nginya 30 especially miaka 22 nginya 25 is the prime ona hindi yo ngigwa ingi matimenyaga hindi yo eruhite ona mwiri ndunidaga maita mageria meri ni mweri umwe na kana rita no jaba no korwo sawa to nginya tondu jaba na agakorwo ringi korwo irakirehe spam itakiri njega no mwiri ndwihota kwi ati jaba itakoragwo onake aingĩ muno aingĩ rera mai makora ungikona infertility na niyo twitaga azoospermia unfortunately gikuyu-ini na nda maragia ruriri rwitu ingihite take ugaceka mundu ugakora ti mutumia wina thina mutumia na unfortunately athuri aringi akoragwo ari no mutumia agitete ni agaciana riu agia wa keri azoospermia ikuo na nitumaga na mutumia urajia gukinyia miaka 35 ni ajia gukira kuhanda koguo 35 athaka agiaguthie gucekwo wega na kwimenyerera mwana ucio no akoe na mathina ona complication nyingi iria tukuga iria ta preeclampsia placenta previa na maundu macio manjagia kuma 35 guthie na kuru gongo no agie mundu urefanga 35 agie no amenyerere titarika riri kuga ati ndagathie thibitari gucekwo aje clinic tene ona banga ni arenda kugia aje kuona ndigitari tene niguo tuikirie na muthuri murata witu muno uraonaga kimori nakatuthikiria etwo the late Charles Mogomegwe ai murata witu muno pole sana kuri family ya Dr. tumetaga Daniel Macharia na family yanyu muthuri tugathie kumuthika muthenya wa rucio pole sana mam Alice Wangari tugathie kuria Kirinyaga ino location Thaita sub location muthenya wa rucio muthuri tukamuruta Mount Kenya ACK mochari thaa 2 rũcinĩ tuthie kanitha wa ACK Thaita thaa 4 tucoke tukimugurukia gwake mucii o hau kurigania na kanitha wa ACK Thaita pole sana kuri family pole sana ni andu majegie muno pole sana ndagitari Daniel Macharia na family na kaida aka karito nyarata itu ni andu makituonaga muno thiini wa kimuri na tondu ndikura ukahoro ni mwarimu Mr. Kanini Kenya mbirie biakeno ndienda kuhurwo ni mundu bara ni nyingi muno gia siasa tuikirie tugicokereria kaida gatari haraya na riu Kevin ukirehe kahua wiro la turarutwo umuthe turaruta gatagata-ini ka arume na atumia ciuria ciothe no uturie tugukorwo tugigucokeria na muno muno kwa tuika hindi ino ya mbura riria andu moha ciana nda kwero gatagata-ini ka miaka 22 nginya 22 nginya 35 hau niho mutumia agiriire na turo horege fibroid ati fibroid ni ati nene ciakoragwo gikaya kira kuririkania mutumia ni niki ureka maundu maria magiriire na niki utarahe mwana ikirimire mugunda na ndurahanda aya ateneria rikuraga neria ikenda kuga ati no age gukorwo kiohanda tugukiria tuna ndagitari kinothia njenga muthenya wa umuthe tukirora goro ingi maundu maya ma kugia ciana kuhanda mathina maria mokaga na muno tugucoka tugiona campaign iri kuo ri ni mathina mariku marona ta ndagitari magumeire agikuyu watuika arume aingi matire na mbego gwatu atumia aingi aitu marameria mborogoto ikwiro maihurĩtio gũkũ ikwiro ndacio cia kũbanga ũciari na angĩ nao mararehe nyamũ atĩ tũnyamũ tũru mũno andũ aya mĩtĩ mũtige gwĩka ũguo atĩ mũtumia aratũma ũrĩa ũngĩ
ndonyo nyina wa njira udehera karia kameria kamwe na akĩgetha mwana waikara mĩaka 10 maũndũ macio mothe no maiguire thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twĩkĩrie tũgacokeria kahinda atarĩ haraya. Tũcokeria ikereka ritũ rĩake tuna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga. Ciũria iria ciaha ndagĩtarĩ nĩ nyingĩ mũno. Tũcokia. One, kitambĩrĩrio gĩo. Atĩ fibroids. Nĩ njĩra ya Ngai ya kuga atĩ nda ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkua mwana. Tondũ ngwĩciria hĩndĩ ya maitũ gutiari kĩndũ ta fibroids. Ona ciarĩ nini mũno. Nĩ mĩrĩre ka nĩ gũthethũka kwa nyũkũ ya mwana. Gĩtũmi exact gĩa kũpin kĩrĩa atumia maragĩa fibroids nyingĩ gĩtirĩ kĩramenyeka wega. The exact cause is not. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekũhagĩrwo kana meciragĩrio mahota gũkorwo nĩmo marehaga fibroids. Number one, nĩ gwĩciragĩrio rĩngĩ mũtumia kwaga kuoha nda. Tondũ nyũngũ ya mwana ũrĩa tugire yagĩrĩirwo nĩ gũma rĩrĩa anja kahinda gake ka mweri. O mweri nĩ ĩrĩte kuoha nda na o mwaka ĩrĩte kuoha nda. Angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ũrarĩmwo wega-rĩ na mũgũnda ũyũ ndũrahandwo-rĩ no nginya ria rĩkũre. Na nĩkĩo wonaga kwaga ciana na parity nĩ risk factor ya gũkorwo mũtumia ũyũ akĩgĩa na fibroids. Number two, mĩrĩre ĩrĩa andũ aitũ mararĩa njamba ya wĩra. Atumia nĩ matigire kũrĩa irio iria kĩroko atĩ nĩ ũgũtha niĩ ndĩraigua ta ndĩrenda tũhigo reke ngwĩre ndĩrenda ngini atĩ mũchuba ngini tiga gũthambia mwana ndĩrenda kũrĩa mahiga kwanja chips nĩ mekire ũrĩa. So icio irio nacio nĩ ira predispose na infertility taguo. Na the other thing rĩngĩ no korwo nĩ family planning ici irahũthĩrwo ta ĩyo wauga. Family planning ĩyo wauga ya mweri ndĩrĩ yamenyeka ĩrutaga wĩra atĩa. Atumia aitũ tondũ maũndũ maya ndagĩtarĩ niĩ njũĩ athuri maranjĩra atumia ona mathatire mũthuri tawe tondũ mũtumia atũmanaga taũni kabũrũgũtũ agakuma Gachaina agakuma kũrĩa kũrĩa tũrĩ mũtũtũro kamwe mweri nĩ ndũĩ ĩyo tondũ ana tondũ nĩ mũkwaria mũno cia siasa na korokoro na kĩ no agĩkũyũ nĩo maratũmĩra maũndũ macio nĩkĩ kĩu reke manjigue na tũmerere haha kanyamũ kau gatiũĩkaine. Kanyamũ kau ona gatirĩ rĩtwa no ngĩũria ona no korwo research lab ndĩkoĩ. Na kanyamũ kau nĩ koru mũno na mũno karahũthĩrwo Gĩkũyũ-inĩ. Na kanyamũ kau kĩrĩa geka kĩ hormones nyingĩ mũno. Ta imagine ga tablet kamwe gagakwamithia system mweri mũgima. Karaga break mweri mũgima na nĩ very effective. No tikĩra tondũ gatiũĩkaine ona ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩna complication tũgũkorwo hihi nĩ capsule nĩ ndakona no nĩ njũĩ gakoragwo either ga tablet kana ga capsule. No gũkorwo nĩkĩo hihi ũrona matirohanda most likely yes kana tu cancer cia atumia nĩ ciongererekire. Could it be nĩ family planning ici itarĩ approved na FDA itarĩ approved na even family planning kwa njĩra nguhĩ nĩ athiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ qualified. Gũtirĩ mũndũ na kwanja kangĩ gaka marahũthĩra P2 kaka ka emergency gatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩhũthĩka tondũ nĩ kangĩ kararehe thĩna. Nĩ athiĩ nĩ ekora kĩrungo mweri ũtanathire ekora rĩngĩ akameria irio maita merĩ harĩ mweri. Gatiagĩrĩirwo nĩ kũnyuo makĩria ya mwaka rita rĩmwe. Mwaka rita rĩmwe ona gatiagĩrĩirwo nĩ mwaka rita rĩmwe ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria. Tondũ gathiaga gathogania hormones icio na kahota gũtũma mũtumia gũthorojania kahota kũrehe hormonal imbalances njũru mũno. Na so mũtumia kũhũthĩra ndawa cia family planning agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ no nĩ nurse reke to be honest no nĩ clinical officer no nĩ ndagĩtarĩ gynecologist ĩ busy na maũndũ mangĩ no amuone. Na kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ one mũtumia wothe ũranjio family planning acekwo kana nĩ ohete nda. Mũtumia wothe ũrenda kũnyua family planning ndakanyue any hormonal family planning ena pressure akĩnyuaga thigara akorwo rĩngĩ nĩ arĩagĩa clot icio igua blood clot kana rĩngĩ nĩ akĩrĩtie mĩaka 35 hĩndĩ ĩyo tugaga atigane na hormones. No ahũthĩre either no ahũthĩre kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo IUD koiro
ndiri hormones ona ndemagia kana ikoragwo they are just physical nicio koragwo especially atita copati yaigera hau you know information na copper ni uraga sperms ikitua kugera hau na so amenyana mirimo ya kurana kemwe amenyerere ni tondu riu hau no chabona kigikindiri hai we ni ahinguka gicamba kimenyerere na andu aingi me mirimo ya kurana kemwe matire dariri na soke mutumia uranywa family planning amenye one dawa ici akorwo akieretherwo uria kunywa na acoke eko proper selection na akorwo retio one nurenda gukagia ciana ringi na house itana tumire no ri ingikenda kugia mwana ndibati kumenya tukuna agaikara miaka 5 kuri ikara miaka 5 tukikaraga miaka 3 tusita no plant ni ici korwo igikero miuthaini yo yarutwo okorwo ni kamwe miaka 3 okorwo ni twiri miaka 5 no yo menye ona miaka 5 kana 3 yathira mwiri ni uhehaga ni kuhehia hehagia matumbe so mwiri ni uhehaga an additional mieri 6 nginya mwaka so mutumia angekorwo ni kanagia na within 2 years ni arenda kugia mwana ongiri iyo tiyo ya kuhuthira sabageti gukiumira muno kumira ni ndwa alikuwa kiko mutumia ni akoheha mutumia ahehaga kimwiri ni ekuonekana ni eko first of all iyo ni kiuria kiega tukiona in 2 ways itondo kiu na shindano family hagia tumia na maikara maria araka absolutely batumia muothe urajia kuhe family planning muthe o kana ringi piu ici maranywa ni koragwo kana shindano iria ithecanago Depo-Provera ni ikoragwo na risk ya gutuma mutumia agie mudi na ndakende kuonana kimwiri namba 2 mutumia angikorwo ringi ni arari na gathina ka meciria ta depression riu ni exaggerate kana uti mundu agirwo gukorwo na thina wa meciria kiheo dawa icio namba 3 mutumia uyu matumbi ovaries ni kuheha na kuga ni kuheha ni ati wona arutwo ena mieri 6 nginya mwaka angikahota kuhanda so kire ingimwira angikorwo ni murabanga kugia ciana regularly icio ticio njira iria mwagirwo ni gukorwo mugiciria akorwo na risk factor ndigitari waku no akwire horo wa koiro kana ingi no akwire horo wa pills ici kinyuagwo muthenya no ici ingi ni ikwanjia gukugia na acoke amenye ko ni mibira one gutire ti 100% ni about 50% chance ndogio hada na kindu kingi maugaga na ni nyonaga gutire kindu na ni mundu akinjira safe counting ni mutumia kuga ati safe days na bad days icio one ugiciria uguo no nginya period cia kuikorwo cie regular na regular ndirauga one ikoragwo iragithie 28 days 26 days kana 30 days all the time tihetagia no so kiumenye ni ona dicitaga quote and quote safe days todo icio ni ibuku-ini na ni theoretical practically mundu no agie na kiria no heda so ingimwira one mbere ya gucunga na involve munyanya guo todo angikorwo ni urenda kuhanda kana ni urenda ndukirenda pregnancy todo macoketa gukome emotional mundu agathia akahingo mikiha ira twitaga BLT bilateral tube ligation BTL na wona ohwo iyo ni permanent ndukanahenio ni mundu wohwo mikiha iyo na iregwo ndukagia mwana ringi so be careful todo undu ni uthiaga ugacenjia na partner waku nake akorwo on the board ati ni mukuhota iyo ni choice kedulie icamba yes wakati ni tuna athuri akoro meguciara twaratokoro ni kiuria kiega muno ni kiuria kiega muno na Kevin yeroiga atiri maratunyo ine tunia athuri akoro muroria atiri nao ni mathie makagie ciana ngoro ona hari mundu rumeri ito no twagitara ithe no riu ni ciro ni boy also hari mundu rumeri ni hari miaka iri abatie nake kugia ciana mundurume abangitwo kugia mwana atanakinya miaka 50 na hau uguo biologically kuguithu torio safe twi sawa no to compete na Kevin torio sawa number 2 na the reason ni ati hidio sperm ni ikoragwo ci very active no mundurume na miaka igana na emwe kana igana na twe atanakua gikorwo ni arahota ku correct kiga giake kimwe ni kiraruta wira sawa no mutumia no heda sperms itikuraga so onako mukathe ni gakuruke na miaka 90 igana na hau ri sperm ikauma mwana kauma nomo ya ikorwo gicamba gitikirwa na mundu ta miaka 5
ndagiciara mwana mukuru asa kiria gikaga mwiri ukiri mogi mwiri wikaga gwe tugire spam guthondekwo ĩ goro muno nĩ ta gold resources nĩ uranium mona ĩ goro gũkĩra resources iria ihũthĩkaga gũthondeka mbegũ ĩyo rĩ mwĩrĩ nĩ mũgĩ ucokaga mundu uyu akinyia ringi ndara ejaculate itirahũthĩka rĩ nĩ gũcithũkangia thũkwangagia ikoya raw materials icio igathondeka ingĩ so sperm ndĩkũraga no gũthũkangio ĩrecycle na ikare ĩrecyclagwo ndĩrakũra actually on the other side mutumia urenda kũgĩa mwana mangĩkorwo nĩ maronana kĩmwĩrĩ tũtirikomendaga monane o mũthenya mambe matithie magatithia take mweri ti mweri nĩ makoragwo magĩthiĩ thikũ 2 kana 3 matekuonana kĩmwĩrĩ to mũthenya kana ũtukũ thikũ 24 hours thikũ rĩ makorwo marathiĩ 2 kana 3 mũndũrũme ejaculate tondũ nĩguo igimare mũndũrũme ũmwe amũhe mbegũ ng'ima Korare thabarĩ rũraya agora thabarĩ agĩũka no ĩgwo hatikĩrĩra no thikũ ya mbere mũthuri ũyũ monana amũhe thikũ 2 nĩguo mũthuri ũyũ rĩu sperms ingĩcioke kwa gũkorwo atĩ kwĩna andũ matarahota kuhanda tondũ matina gĩthomo kĩu ũragweta aingĩ tũkaigua no tũkĩaria na marĩgĩtarĩ tanyua atĩ hĩndĩ ona ndagĩtarĩ aranjĩra twĩ sawa no madam ndaroha mwana kaingĩ kiugo kĩu sawa rĩ kwanja it's a big words wĩ sawa kĩ nĩkĩ mũndũrũme acawa angĩkorwo mbegũ ciake nĩ njega nĩ ithiĩte igathimwo na ikamitwo the parameters ono tiga kũbanga maũndũ maingĩ tareke tũgĩũke hau parameters cia mbegũ tondũ hena iria ndĩrĩrirwo atĩ kũrĩcoka na kĩruta atĩ kũrĩ itarĩ mĩting'o kũrĩ deformed kũrĩ gũtirĩ kũrĩ itarĩ ciongo so basically tukirora sperm ni twambaga tukera mũndũrũme ũcio ndakonane kĩmwĩrĩ na ndakaejaculate thikũ 3 nginya 5 aihũrie itangio ũrĩa tũrauga mbere ya kũgĩa mwana etere thikũ 2-3 wona cioka rĩ nĩ tũroraga volume rĩu egũka thibitarĩ oka thibitarĩ ekwatia kamo ekwĩrwo either no nginya aejaculate either kũ masturbate kana kĩ kana ona angĩteithĩrĩrio nĩ nacĩra kuta aca nowe no nĩ gũthomithio nĩ gũthomithio na eragwo kaingĩ facility ciendaga in house tondũ thabarĩ nĩguo karehe aingĩ nĩ mathiaga rĩngĩ angĩkorwo harĩa wĩikaraga nĩ less than 30 minutes nĩo arehe tarũĩka tuge rĩu ta kũrĩa gwakũ Kahigo ndingĩkorwo ngĩikara Gĩthũrai icio ndatakorwo nĩ njaa wakorwo on the edge kaba gũka gũciri ũkorwo within hau na wona wakorwo rĩu wona wacioka rĩ one kĩndũ kĩmwe kĩroragwo nĩ citĩkire tondũ rĩmwe nĩ citĩkaga okay na cingĩitĩka no nginya kũ document was there any spillage nako hatirĩ gũitĩka rĩ then erwo hatirĩ koguo wĩna sample na sample ml cigana yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo between 2 to 5 mls nĩ tũnini mũno gũtirĩ kũrehera na mĩtũngi na gũtirĩ mũndũ thiaga na mĩtũngi nĩ ng'ano cia marimũ icio makoragwo nacio icio gũtirĩ koguo wakorwo wĩna thĩna ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ gũthiĩ kũrora maũndũ macio mothe na irorwo sperm ũrĩa nĩ cigana nĩ counting to nĩ millions icio 5 ml ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo up to about 400 million nyingĩ per ml rĩngĩ no akorwo na 20 million irorwo kana nĩ ira move forward kana iracoka thutha kana itirathiĩ ciĩna magũrũ ciĩna mĩtwe ciĩna kara yayo ihiana atĩa tondũ kĩrĩa nĩ gũkorwo grayish kare batiĩ gũkorwo grayish ndĩgakorwo na thakame ĩngĩkorwo ĩna spots cia thakame mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcekwo a screen of prostate cancer na screen of infection mũndũ wĩna prostate cancer no ahote kũgĩa mwana no ahote kũgĩa mwana angĩkorwo nĩ arahota kũgĩa no njĩra yake nĩ arahota kũgĩa na erection rĩ na nĩ arahota kũejaculate rĩ no agĩe no mwana ndegũkorwo na cancer icio cia cancer itigũthiĩ hau ona ndangĩgwatia mũtumia penile cancer nĩ njĩra ĩngĩ nĩ ũgwati ũngĩ tondũ rĩu penile cancer nĩ about 70% yacio ĩrehagwo nĩ HPV ĩrĩa twarĩrie na rĩu mũtumia ũcio na risk ya kũgĩa no agĩe mwana no agĩe mwana angĩkorwo nĩ aragĩa na erection na njĩra ĩyo yake ti hingĩku sperm nĩ ikuma no agĩe mwana na ikĩo tuga macekwo koguo we atĩ arũme a gũkũ nĩ maruta rĩera gĩkũyũ-inĩ o mũkĩoragia cia ciaca gũkũ reke ngwĩre by the way cases iria iroka ihana nyingĩ
It's so iroka much. nitagireko It's so much. Number one, na unfortunate thing ya society no, atumia nio maroka. Mutumia okaga akahoma, gathego kana guku thutha. Ugicoka gukaiwa na kwanja gakahenania ati ni kari ciana na hau uguo no itionekaga ni ciana virtual. Gacoka wona moka kahenania ati ni aciarite hana tingikora na kuguo uguo ona ringi nego makoragwo. That's the unfortunate case. Na guku gikuyu-ini nitukwenda gutara arumia itu muno tondu gutiri kindu weak ta mundurume. Mundurume ahiana ngurwe ni very sensitive na irio iria cia iriaga na mundurume ni very sensitive na kiria araria. Mundurume angianjia gukorwo ni meke experiment, anginyua njohi acoke arie chips ature ni nyama choma, mundurume akorwo ndarakoma wega na ndarahota gukorwo ringi aki exercise, mbegu ni ciathuka. no tugakigote tutikuria ndoba nawe no ri ndoba ndungikiria muthenya ndoba ni occasion na tumatige guota mwaki guota mwaki na kuigirira laptop haha na guthie sauna ni kugutha mbegu ici ikoragwo igikua. turakira gwitua ati turi high end na high end I have no problem no menye mbegu cia mundurume na high end sensitive ta ngurwe niguo mundurume is so sensitive na kiria araria. Ungikenda kumenya mundurume na niyo na mundurume kwanjia guka kuga ati ni araremwo ni kugia na election kugia ni madacio ni morite ri kiria kambenya nyamba kumuria uturo hiana atia ekwaria kamucere angikorwo tufoga ini kamucere tufoga tumatunda kwanja ni actually study iria ramakirie muno. Ugicompare America na matikuragia matunda ri ona China ri kuu ni kuria matunda maingi gukira Kenya gutiriagwo matunda na arume nicio magirira gukorwo makiria. Gutambia kuona gucokia ciuria na mundu anjuria mitambo-ini aroria menopause na ambagiria miaka iriku na symptoms agagucia we niraigua ataigua mugogo kamba tukiyuka menopause ri ni hari menopause mithemba iri ni hari arume na ni hari yo no ita andropause andropause ni arume na nitukwariria ri tabotika arume rukari arume ri yanjagiriria kuma miaka 40 45 no kamuno ni yanjagiriria no ino ri yahota guthi miaka 20 ukithiguka ungirwa mundu athimitwo kahora ni ngai agikinya 65 ri kaingi ni makorwo makiingira mwena uria angikorwo ndarahuthira tutawa tutu nikio hihi arume miaka iyo maratumira mbuluki katari kio compare andropause yao ya mwiri hinya guko thirite ri na ndara exercise na ni kunywa aranywa ona riu gakora miaka 40 ona tigari we urauga 65 40 ona ugitaga ati gongona ri ndangihota kwandika mawatho ri guko ni kwonjire kirugo kiu ni kiaremire na andropause yarume symptoms cia andropause tano kama menopause ikoragwo one kuremwo ni kwaga kwiririria kwa kwiririria kindu kiu ni kiranjia guka 2 kuremwo ni kiundu kiu 3 mundurume akajia gukorwo ni aranogerera mundurume agakorwo ni arakoma muno mundurume agakorwo ringi ona mwiri no anjia kuongerera weight tondu testosterone cianjia guthie thi estrogen mwena uyu ungi ni cianjagia kwambatira hanini na so hau niho icio nicio ndariri iria no kiria muno giturakagwo ni kuremwo ukaigua mundurume akiuga na eko ni riria na ni wa miaka 50 no kaingi kiria kiratuma nyamu ino yuke muno gikuyu-ini ni mirire miikarire na kwaga exercise na andu aitu ni megire na mathina ma meciria muno aingi kwanja aria marakorwo ni ringi mundu ena gathire na nikarehire thina mundurume ni very sensitive hari maundu maya stress iyo yajia ni exhibitaga andropause ino kitoka kuri atumia menopause hari atumia ri by definition ni mutumia uninete mieri 12 kana karenda year atari aga kahinda gake ka mweri. Number 1 mutumia uyu yajagia kaingi kuma miaka 45 45 na no ithi nginya miaka 60 no at least mwaka akorwo ndari ona kahinda gake angikorwo ni below that iyo ri ni twitigagira ndakae gukorwo na kindu twita premature ovarian failure neno ni haria ovary iferaga miaka 30 kindu no kahinda gake ka mweri ni gathie for many reasons na kiria twiraga mutumia dalili ici cia kahinda gake ka mweri other than kwaga kahinda gake ka mweri ri ni hari dalili ingi notice. Number 1 mutumia ni agia na nyamu twitaga hot flashes aingi ao mathiaga ikarite uguo kona nja kwihurutira
kana rĩngĩ agĩtwara ngari ũkona ndirica yahingũrũka mũtwe kauma nja tondũ nĩ iguire ũrugarĩ ũtuthũkaga na thĩinĩ ũgacoka kanina kĩndũ ndagĩka 3 nginya 5 na ũcio ũgacoka ũgathira. Atumia aya nĩ maninaga kwĩrirĩria kĩmwĩrĩ, ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Atumia nĩ manjagia gũkorwo rĩngĩ makĩgĩa na mood swings na kaingĩ ũngĩaga gũcunga nĩho matuĩkagĩra depressed mũno. Atumia nĩ makoragwo njĩra yao ya ũciari ĩkanjia kũnyihana, nĩyo ĩtagwo atrophic vaginitis. Yanjia rĩngĩ makorwo monana kĩmwĩrĩ nĩ maraigua ruo ona no bleed na matira lubricate makĩona kĩmwĩrĩ ũrĩa magĩrĩirwo. Na so icio dalili cioka mũtumia no nginya ambia gĩcekwo tondũ nĩ kuonania hormones ciake nĩ ciathithirĩte. Na ovary tondũ nĩ ira resist na ndĩra respond kũrĩ hormones icio na cigoka ithirĩte. Nĩ nature kuga fibro nĩ yahingwo. No atua maciara. Nĩ ũguo. How long mũtumia abatie ku prepare to get pregnant? Kaingĩ nĩ kĩndũ na ithe hau thutha itanansa gĩkĩ kĩu ndarĩkia mũtumia ũninĩte mwaka atarĩ agĩa kahinda gake ka mweri, angĩkaya kũgĩa kahinda ka mweri ona thakame kiuma njĩra ya ũciari ateng'ere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ no nginya rura ndarĩ na cancer ya njĩra ya ũciari number 1. Number 2, mũtumia ũranjia kwĩciria nĩ ekuoha nda agĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria minimum mĩeri 3. Na ndauga mĩeri 3 tondũ mũtumia harĩ mwaka nĩ akoragwo na kĩndũ mĩeri 3 ĩrĩa twĩtaga anovulatory. Nĩ kuga mĩeri 3 ndangĩoha nda, mĩeri 3 ndarĩ na itumbĩ rĩramachua, no mĩeri 9 enova nĩ araririci itumbĩ o mweri. So mĩeri 3 nĩ mĩega ya gũteithĩrĩria njĩra at least na gũkorwo kwa na infection yathondekwo na ko nĩ aranyua ovacare ikoro cia concrete. Na no tiecirie nĩ ekũoha nda rũciũ anjie kwĩharĩria tarĩ thabarĩ araroka Nairobi. Agĩrĩirwo nĩ at least mĩeri 3 nĩ reasonable. Na akĩharĩria nginya mũthuri anjie kwĩharĩria. Rĩu nĩ hingo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩa wega, anyihie njohi, anyihie thigara, exercise na gũkoma wega nĩguo nake amũhe mbegũ ĩrĩa njega iria rĩu cianjĩtie kwaga itũra matũra na ndakona anxiety, calm down. Kaingĩ mageragia mweri ũmwe meri ya ĩrĩ makanjia gũthiĩ mathibitarĩ makiuga nĩ magerie. Mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũceka infertility, na infertility nĩ kuga mũtumia ũremetwo nĩ kuoha nda no nginya nine mwaka makĩonanaga kĩmwĩrĩ regularly, matarĩ na family planning, matarĩ na protection ta mĩbira mwaka mũgima mbere ya mũtumia ũcio nĩ agĩa na infertility na mũtumia ũcio nĩ ekwenda kũgĩkwo work up. Mĩeri 5-6 wachana ngoja tu mwaka moja. Ndio kwĩprepare kwa mũtumia ũyũ rĩ kũra entail kũrĩa wega, na kũrĩa wega nĩ kuga ambe atige starch maya maingĩ, njohi okorwo nĩ anyuaga atige, thigara okorwo nĩ anyuaga atige, stress mutumia atĩ no wĩra ndakomaga atige, mutumia anjie ku exercise. Na haha niho ingĩra mutumia kĩndũ gĩtagwo Mediterranean diet. Mediterranean diet ĩ gũkũ matũra-inĩ na ndiũ nĩ kĩanda itũ makathiaga gwĩka kũrĩa irio cia kũrĩa iria-inĩ ekũrĩa indo ta green vegetables, manyeni, maboga, spinach na indo ta icio, ekũrĩa nuts muno na nikĩona andũ ana haha rũgongo matwĩhithagĩra. Ũragwĩra arũme wothe mũndũ wothe aikagia tũcũgũ na tũnuts tukoragwo twĩna gakari ũkaikia hau kwagĩa jam ũgaikia tũigana ũmabatiĩ kũndeha mbegũ tũnyamũ tũu nĩ tũteithagia mbegũ mũno, na andũ ana haha rũgongo makoragwo ũrona maraciara ciana 10. ĩkũritwo kũĩ na kĩro nuts mĩhĩrĩga ta ĩtatũ cashew nuts ici cigwĩtwo njũgũ karanga icio gadania kiri nuts indo icio ũngĩkorwo nacio nĩ iteithagĩrĩria ũgetũma kakarũigu no ũcoke wĩkĩre kagĩrĩa ka yogurt. No wĩkĩre ka yogurt no nĩ wĩrĩke ka yogurt ici nyingĩ ti iria rĩitete iria guka maharagĩria ici nĩ processed through processing. Mũndũ iria and dairy products no tomatia ĩkorwo ĩna kakombe absolutely. Acoka mũndũ ũyũ rĩ matunda colored food ini kagerwo akĩrĩa indo ta ici tuge marenge, akakorwo akĩrĩa indo ta nyanya, akorwo mũndũ nĩ ararĩa indo ta Asante, icio ndigũkĩiyĩra icio ndingĩetĩkĩra ikũre icio nĩ iboka icio njũkĩte biũ no nginya ndĩciekwa. Nĩ njega mũno by the way, ikoragwo ci njega tondũ nĩ irĩ testosterone na nĩ iteithagĩrĩria arũme. No rĩu arũme aitũ handũ ha nyamũ ĩyo rĩ nĩ mũcuba. Hena ciũria nyingĩ mũno twĩna cio haha no nĩmo nĩ gũcokia ciũria ciothe ũrĩa tũkĩamba kwĩra atumia tondũ aingĩ ndio na mũkĩnyandĩkĩra nĩ wega gũcera thibitarĩ. Ciũria nyingĩ mũno
hena ciuria nyingi muno ndirorio haha ukona health seeking, by the way tutanacokia health seeking behavior to tariu ri haya hena mundu rajuria atiriri ni cindano iriku njega batie guthecwo to ndirageire mwana ukeuria atiriri wao hindi uragea mwana kutanoria ndagitari uhoro wa family planning health seeking behavior hari either ka mundu ena wa munyanya kandari kame hamwe hari uhoro wa kubanga uciarire tambo mari turanacokia cio ciuria nyingi iria ya mundu wakwa urakorwo tugucicokia ni ronania ndendu matarathi thibitari kana mathi thibitari matiroria cio kiuria kia muno na nyambe njerio cio cindano ndanatwira ni iriku so we will assume the covid yaroria aruga kire cindano ya kubanga uciari cio ni kuganda depo ri ni athie na ndagitari no aheo mwana no maririe na emenyerere okorwo ni arenda kugia ai nufu wa munyanya iko nake no nginya family planning yagirwo ni gukoma challenges ni ureha ni ureha emotion yes niguo nake wa munyanya no nginya kwa hiyo clinic cia kuheo mwana icio ciagirwo ni kurumirirwo ni eri niguo maririo number 1 so icio ni ogwaba gutigira kiuria giki kingi kiuma kia health seeking behavior kana andu itu mahiana atia in concept and in regard ya especially kuhada ni guku gwitu ni kumakagia ni one thing njuge ni ndiri ndona mundu uroka gutarwo uria kuhada Kenya ni ndiri ndona na ugithima bũrũri maya developed one ni mokaga number 2 agihitia menya ni ohete nda mutumia wa mabũrũri maya developed ta America na Europe the following day afangaga kliniki ciake na ni matite ndagitari muno tondu they go regularly na kaingi matwaragwo nginya ni munyanya we kliniki icio aya atumia ni ndio kuria misconception itu ya atumia itu na especially agikuyu magire makahenio ati mundu ohanda wagirwo ni guka mweri wa kana wa gatano ukamorio ukamwira wina ndai ni ukwenda kwanjia kliniki ukaigwa iga ni tene oreciria ni tene niguo mwana aragia wonje koguo mĩeri ĩno ĩtatũ ũngĩkorwo ndũrathi clinic mwana ũcio waku no akagia na gathĩna angĩhitia ndakagĩa no ena high risk hau niho tugire spine kũbomera niho tugire mũtwe kũbomera hakiri ngoro ni na ciga maguru na moko na indo icio kibomeka ni kwenda ndagitari akorwo akuonete akuhe supplements agutare akorwo mutumia na HIV higo ajie dawa tene ni undu wa ku protect mwana so health seeking behavior ni roka wega no dekinyete haria hagirire to a point sad thing at this day and age kwa mutumia raheirwo mwana mucie it is very sad unless emergency to emergency ni giukaga kituma maki fistula yes ni ukanagia na mutumia ukorwo atarahero mwana thibitari yes ni kotodo mwana urige gukatarure njira ya ciari connect thungi kana njira ya ciari na yes ni kwenda kumenyererwo ni gutombe tulikania na atumia me haha ri mawali atende na miaka 36 ri no ngia mwana cokera tu ejiro merire the best age ni kuma miaka 20 nginya 35 the best yo ni kuga hindi mutumia na ndageragia meri ni chua mwana gacia na kyo gitwiria hindi yo na ciana icio ukaigua matirabangite however 35 and above as long as niaro na kahinda gake ka mweri na niara ovulate no heda kiria tumeraga na ije koragwo hoti kumamakia ni kumera hindi yo ri risk na high risk ni ajia kuongerereka ndukagienda ucoka uikare mucie ohada no kona ndagitari urakurumirira akacheka pressure yaku tondu higo atumia niguo makona high risk ya kugia blood pressure agacheka sukari tondu higo ni ajega kugia risk ya kugia diabetes gestational diabetes agaikara guceka ndo akona complication ingi so ohada it's okay no ukorwo kimenya no nginya thibitari urumirire no rumire na ndagitari wamenya uria areka akurumirire wega. Tell them. Tell me about safe days. Not all tinire. Tell them about safe days. Safe days day. Ni haria ugiwa mutumia akiwa ni ataraga thiko ciake. Na safe days ni ndicikiraga na ngekira quote safe days. Tondu gutiri handu document ni kuri safe days. Theoretically ni kuri. Practically ni questionable. Na thisa negotika au ne kuhinga maitho kauga o dagaina ndetuthie kuria gukuonekana na so safe days ikoragwo one
angikorwo period ciaku ti regular uma kirathi kiu ndugetare ni uri safe days nduge comfort na si regular ni kuga specific to the day. So akorwo period ciaku cienjagia cithia thiko 28 on the dot ni uri safe days theoretically. Okorwo cithia 30 days ni uri theoretically to tugire period cienjagia thiko 21 nginya 35 no kaingĩ nyingĩ ciukaga 28 to 30 na ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuma thiko ya mbere ya period utare thiko 10 tuge atiriri agea mweri ĩmwe onaga mweri ĩmwe na nomo mutumia nomo by mweri ithano no mweri ĩmwe indi kuringana still na mieri ikurigana metodologwa kionera February tukuga so togiuga kindu twitaga arbitrary days na arbitrary days ni kuga atiriri to assume 28 ni to assume na tuno ne theoretically tutiramwira thiagerie to tikwera maundu maingi akiuga daga turokere one theoretically safe days ni tuga ciikwo practically gutiri no itarago wokorwo ni wona kahinda gaku ka mweri ri thiko ria ya mbere wona thakame yo ni day 1 ri tara thiko 10 nginya hau together na hao ciothe included thiko 10 so korwo wonaga thiko 3 wina thiko 7 okorwo wonaga thiko 7 wina thiko 3 safe days kuma hau ri ugweterera thiko ingi nekorwo arikie kuna kahinda gake riu no yokorwo kaingi kahinda kaingi gatumia ingi gathiaga 3 to 5 days nako karikite kwa kirikia no cianjirie gwitara thiko imwe thiko ya mbere so akirikia korwo gathia thiko 5 na thiko 5 tu safe. After that ni ahinga failo ya safe. After that no watho githondeka ni aria wandikagirwo do it at your own risk. Kevin we kirathi okay so kuma thiko 10 nginya kindu thiko 18 how ti hega au goru no igere anytime wama thiko 18 na 19 how ri ko ne safe days ni twitaga the ritual phase. So phase icio ndagweta ya mbere ni wetagwo follicular phase na follicular phase ni haria mwiri urageria guthondeka itumbi hindi o maundu matirikite. Ovulatory phase ni no ya kuma thiko 11 nginya kindu thiko 18 na hau umenyerere hau ni horu ovulatory phase to mwiri ni wetereire ni gucaria uracaria na wona kana itumbi kwanjia thiko 18 na hau uguo nginya ringi 28 ri hau ni o twitaga ritual phase ni kuga mwiri ni uteire na ucio arika riu wetereire gu shed off wetereire gu shed off no wega kumera mathi kuri ndagitari ni na macoka mamenye safe days ni quotes gutire mundu urakwira kwina safe days ni do it at your own risk na family planning ikire ku nyingi tukwamba wikiria na maiki uthi kuri ndagitari wako tukwenda kumwira riu andu mambirie guthia kuri ndagitari to twerwo to kuhanda kwina maundu ubati gukorwo ugikwo urahoro iki covid riju no uri mera ito urahoro iki covid na reko covid mundu no athecwo tano handa riu yes ono heteta no athecwo Pfizer ni studies yo na booster no turathecwo ndirathecwo no niguthecwo wajirie thecwo ki AstraZeneca AstraZeneca no thecwo AstraZeneca kana ire gigukena booster ndiri na choice kuona ni kwigithecwo ni kuri to AstraZeneca ni kuri Moderna ni kuri Pfizer icio no thecwo na kindu kingi ngwira andu aitu mamenyerere marore Hong Kong thibitari ni iraihurire kuna wivu ngero no kuyaumite phase 1 ya jitio hau kajira tere ndagitari tugikiria ati andu othe aingi mari ICU nera matathecetwo njara absolutely worldwide. US ni oyekire study o last year kindu February ni naku na irona andu aya maracoka guthie thibitari ni arwaru covid aria marathie ICU na mortuary ni aria matathecetwo maundu macio tungimaigua kundu kungi otiga thiini wa tuvaraito ya kima tugicoka riu kurorere ikereka ritu la micio tukorwo tugicokia ciuria cigana nona tugicokagia ciuria ngenda muno kuringiria ugathie kuri ndagitari waku akorwo akikumenyithia maundu uria mahana twikirie tugicokeria kahinda hena mundu uria atiriri no decide sex ya kana atete nyenya ndaguciara kuringatha oihe nyenda kuringatha icio ni ukorwo tucokeria kahinda gatari haraya ndurikira mama etikira kiria wayo ni mwathani kiu ni kio giaku tondu ni muratanga atumia tumuikinyira ihe kana airitu twikiria tugicokeria kahinda
gata utire mwana wa grade ciana ciothe ni ciana mwana ni mwana wa kuhuraga atumia na kinya aciari gaciarwo ri gaciarwo ri acio maundu ona arume acio tumuria atiriri ona arume acio ciana icio ni ciaku ciumite muthurimo-ini waku andu maheane horo wa gitio na kwaraniria harĩ maundu ma ciana tukirie tucokeria kahinda gatari haraya. Tukacokereria ikereka ritu uria mwisho nawezaje conceive a boy nawezaje conceive a boy kiuria kiega muno nyambe njoke thutha hanini. One, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra mwana ũrĩa waciarwo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona mũndũ ũcio ũroria boy ndarĩte nyina egũciarwo kahĩĩ kana kairĩtu. Number one, kũgĩa kahĩĩ kana kairĩtu kana mahatha, ĩyo ĩtagwo the lack of the draw. Nĩ ta kuga ndathiĩ kamarĩ, kĩrĩa gĩkuma nĩkĩo nguoya. Nĩ gũtika. Na kĩana mwana ũrĩa waheo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩtĩkĩra. Na niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno ũguo waiga njamba ya wĩra. Mũndũ to ndarĩ tũirĩtu arathiĩ gũcaria kahĩĩ kũngĩ, kana ndarĩ kahĩĩ arathiĩ gũcaria tũirĩtu, the vice versa. No nginya culture itũ twanjie gwĩtĩkĩra na twanjie gũkorwo kĩrĩa waheo nĩkĩo waheo na ũrere kĩu. Na the other thing, na ĩyo nĩwe ngũtigĩra tondũ ĩyo ti mwena wakwa rĩ, niĩ ndirĩ ndona ĩciarage gate. No na nĩngwĩciria nĩkĩo ũrona Gĩkũyũ gĩgĩcenjia. Ciana citũ either nĩ kahĩĩ kana tũirĩtu, mũndũ agĩa accept your responsibility, ũthomithie, ũrere na ukorwo wina uigĩrĩrĩku atĩ mwana ũcio ndakaherithĩkio tondũ ũrĩa oka mwana ũcio either na wathe kana ndarĩ, either kĩhiko-inĩ kana ndarĩ kĩhiko-inĩ, ĩyo ti choice yake. Na nĩkĩo ona culture ĩno itũ no nginya ĩcenjie. Thank you. Tũtigũtinda mũno tukiuga atĩ nĩ atĩa ũkũgĩa no mũgĩciana mũnyanya waku no kĩrĩa Ngai akũhe nĩguo tũrenda kuuga. Yes. Ciana au no ndũgame gũtirĩ mwana wa grade. Yes, absolutely. Ciana ciothe ciumaga kũrĩ Ngai. Ũngĩkĩenda expert no thiĩ ũgethe na rĩrĩ atumia arĩa marongithia. Yes. Mabatiĩ gũtũmĩra njĩra irĩkũ cia kũbanga ũciari nĩguo iria rĩtikore ndoreria ciana. We ũrathiĩ kũheo mwana kũraheo mwana ũrie njĩra ĩrĩa njega yaku ya kũbanga ũciari. No hena rĩrĩ mũtumia nĩguo atuĩke empowered we nĩ arongithia abatiĩ gũtũmĩra njĩra ĩrĩkũ. Kĩũria kĩega, idea rĩrĩ tene tugethaga na medical twĩraga mũtumia o agĩa mwana eterere clinic yake ya wiki 3 rĩ nĩyo akanjia gwĩka atĩa. Unfortunately for some reason andũ nĩ maranjia kuonana kĩmwĩrĩ nginya mũtumia atahonete. Gĩcokia na thutha gũkĩ harĩ ĩyo ya njĩra kũbanga mũtumia kuma aheo mwana rĩ na mũno marauga acha tondũ aheo na CS. Yes. Atĩ gũkũ ndarĩ na thĩna na kũhũra to kwega mũtumia abatiĩ kuonana nake kĩmwĩrĩ ona ti kuonana kĩmwĩrĩ thutha ihinda rĩigana atĩa aheo mwana. ciumia 6 nĩ thikũ cigana? Medically icio nĩ thikũ 45 give or take. Nĩ mweri na nuthu. Hau arume no mahote. Arume matihota ndĩrakwĩra wega tũkuona ũguo no mononaga tene matietagĩrĩra makorwo na ihenya. Na so kĩrĩa twĩraga andũ nĩ atĩ mũtumia angĩjia mweri after kũheo mwana 6 weeks nĩ akorwo na risk ya kuoha ndenge. Na hĩndĩ ĩyo nĩ magĩrĩirwo ũyume thibitarĩ enayo wona wiki 3 kuma heo mwana rĩ clinic ĩyo ya wiki 3 rĩ mũngĩaga kana wiki 4 mũngĩaga gũcunga mũtumia no ohe nda hĩndĩ ĩyo. Gĩcamba gĩtigweterera. So family planning nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwario, na family planning ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo one mũtumia ũcio for 6 weeks. 6 weeks. 1 month and a half. Ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo no ohe nda ona ko ndarona kahinda gake ka mweri no ohe nda. Na nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ twatiganaga na mwaka give or take hĩndĩ ĩyo ya tene tũtiarĩ family planning. Ciara mwana nĩ akuoha ndenge. Yes, if you thutha 1 month after 6 for 1 to 2 months au rĩ no ohe ndenge. Mwĩrĩ nĩ ũcokanire. Na atumia amwe nĩ fertile. Atumia amwe mwĩrĩ wao ũkoragwo wetereire. Ona kiuga ndeto citagaga rĩu guo agĩrĩirwo family planning iria ugo mera. Yes, no mathiĩ na ndagĩtarĩ but indo ta ĩno gwĩtwo cindano koiro no ahũthĩre, no akĩhũthĩre no ici cia gwĩkĩrwo gũkũ, no iria tũtendaga
nĩ iria ciĩtagwo oral contraceptives iria ta family plan na icio angĩkorwo nĩ ekũhũthĩra no aheo ndawa nĩ kũrĩ tablets angĩnyua ciĩtagwo microroot na icio heagwo mũtumia ũrongithia itikorwo na estrogen na wega wa icio nĩ atĩ itireducaga itiskĩraga down kana itinyihagia iria mũtumia rĩrĩa arongithia so nĩ akorwo very careful very specific maria na ndagĩtarĩ nyingĩ wake no njiagĩrĩirwo nĩ kwanjia thiĩ clinic ya 6 weeks kana aria about a month later but 6 weeks nĩho medical yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo family planning ikianjio mũtumia ndakohe nda. Mimi nilifungua mtoto 7 months ago. Ngicoka thutha mĩeri na ngĩoya njĩra ya kũbanga ũciari ya mĩaka 5 rĩu nĩ mĩeri 7 ndirĩ na kahinda gakwa ka mweri. Well, again haha niho tugaga mundu uyu atanaheo family planning ri murigitani uria uramwona kana nasi uria uramwona please nĩagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ ekĩrwo implant yukaga ĩgathuithia hormones nĩ tugire nĩ yukaga ĩkahenia matumbĩ kana ĩkahenia mwĩrĩ ta mũtumia ohete nda na so kĩrĩa mũtumia angĩkorwo number 1 no anjie gũkorwo atekuona kahinda gake ka mweri no anjie gũkorwo agĩsport K1 ũkaigua ara sport on and off kana akableed thikũ ta 5-6 mũtumia no ongerere ũritũ kana anyihie ũritũ wake nĩ ũndũ wa hormone ĩyo mũtumia no akorwo na mood njũru mũno ona angĩkorwo nĩ agĩrĩ thĩna kana family yao nĩ risk ya depression mũtumia ũcio no akorwo akĩgĩa na mũrimũ wa meciria so ici nĩ ũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo na especially angĩkorwo nĩ aceketwo pregnancy atanekĩrwo nyamũ ĩyo rĩ na ndarona kahinda gake ka mweri rĩ then okorwo ndohete nda ĩyo nĩ effect ya ndawa icio. Hi Kimori, niliwekwa IUD 2020 but now I'm pregnant. Please help. Well, nĩ hapenaga. Nĩ okoiro. Nĩ okoiro. Nĩ hapenaga no nĩ very rare. No ndagĩtarĩ ũragwĩkĩrire. Angĩkorwo ikarĩte in place ndũngĩmũthita. Ona nĩ eragwo chance ya kũgĩa na I think IUD nĩ kĩndũ 1 to 5,000. Nĩ eragwo chance no yũke no nĩ very rare no ũcio kĩrĩa kwendaga nĩ one gynecologist wake either marie kana hihi nĩ gũkĩrutwo kana gũgũthiĩ atĩa no nĩ hapenaga ti mahĩtia ma ndagĩtarĩ ti koiro yarĩ defective it just happened. Chance cia mũtumia kuoha nda angĩhingũrwo mĩkiha ĩrĩa hingũkanĩte blocked tubes you know so twambe tũcoke thutha one tugire mũtumia especially no aremwo nĩ kuoha nda nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ nĩ ũndũ wa either hormones nĩ ũndũ wa either gũkorwo rĩngĩ tube ciake nĩ ihingĩkanĩte na tube rĩ no ahingĩkane mĩena ĩrĩ kana mwena ũmwe na nĩyo twĩtaga cervix nĩyo kĩrĩa ĩkaga either nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ arĩ na infection kana nĩ harĩ na kĩndũ kĩa irritate tube ĩyo ĩkahingĩka nĩ athiaga kona fertility doctor kana gynecologist na gynecologist no athiĩ kũringana na harĩa obstruction ĩrĩ rĩ athiĩ ahingũrwo rĩ it's about 30% harĩa andũ 100 nĩ andũ 30 mangĩoha nda no nĩ ũndũ wa nĩ harĩ risk ya mũtumia no akorwo na ectopic pregnancy so wona handa onwo nĩ gynecologist arũmĩrĩrwo wega nĩguo to ensure itumbĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩacemanirie na sperm rĩ nĩ rĩaharũrũkire so ĩkoragwo ĩkĩndũ 30% na nyingĩ ĩringanaga na nĩha ũkũhingĩkĩra kũu kũhingũkĩire to harĩa haceke nĩ higher risk. Tũgakĩendera ciana irahinga kuma ngũciria nduĩ nĩ kiumia gĩkĩ mũthenya wa rũciũ tũkamendera ihinda rĩega hĩndĩ ya holidays na ningĩ arĩa marangĩka kĩgeranio macukuru mothe mũno ciana tũkamwendera ũhotani thĩinĩ wa exams cia ngũciria nĩ form 4 na class Njeri from Gaichajuru hau daktari mwana angĩoha na njogu no aciarwo nomo kana nĩ kũrutwo arutagwo. Unfortunately cases nĩ ciũkaga harĩa ndĩkũmenyekaga njogu nĩ kuohete but angĩoha yume akorwo eohete na njogu kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩkagwo nĩ kũrigicũra njogu ĩyo yes no aciarwo njogu ĩyo ohete no immediately yonekana mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrigicũrwo njogu ĩyo na mwana ũcio aciarwo na ensure njĩra ĩyo yake ya rĩera nĩ ĩrathiĩ wega no aciarwo no ĩngĩonekana ataciarĩtwo tũrikomendaga mũndũ ũcio athiĩ kwa CS kana C-section nĩ risk ya gũkorwo mwana ũcio nĩ sensitive angĩitwo nĩ njogu ĩyo no athũkie hakiri tondũ hakiri itirona rĩera na oxygen na cukari hĩndĩ ĩrĩa ohetwo. My call got lost 4 years ago.
I want to be convinced. They are saying at the surgery. Tell me more. Atiha? Oh, okay. Koiro niciuraga that happens. Nikukwaka nuthi na thiini. He maundu mere kuringana uria ikiritwo na haria ikirirwo ri no yure na so mutumia uria wa mbere ugire ari na koiro ri kiuria kiria ingimwira ihokana ni orire na koiro ngika mundu pelvic exam warora ni wagirwo ni kuona tururi twiri tukoragwo tumirite cervix ini Ndubati kwiroraga. ndangihota kwirora Mwana bati gutia thibitari ona actually ekirwo a month later ni agirwo ni gwathia ace kwaroroka na turigito ni turonekana eko kwena rutiga thutha wa mweri ucio ni bati gutia like 6 months obvious mutumia akirwo ni gwikwo pap smear every year agathie gucekwo ino yathie nyungu ya mwana ri he option igire one agikorwo mutumia ndarabanga maundu maingi na ndiramugia no ikare hau itakiri na thina ungi na ndarabanga gukohanda no akorwo ni arenda yume iyo ni thiage karutwo ni gynecologist ndagitari atugire mathomeire horo wa ugima wa mwiri wa mutumia no athie arute hatumia matuka very interested daktari toria daktari orori ngoriga warora kuguru no menye kana mwana yako tutoka toginya no risk ya mwana kuhata njira ya uciari rimwe ni gukorwo kwi proportional na kuguru kwa mutumia aya me kaguru kanini no magie ciana nomo no tutimwiraga tutideragwo ki no we wi murigitani ni ukoragwo ukirora haha no hahitane. Okay. I'm a mother of one kid. I got him through CS. Ingihanda ringiri no heo mwana na njira guthecwo kana ingiheo ciana cigana na njira guthecwo. Recommendation iho ni ati mutumia either wana rutwo over nyamu isto gwita fibroids mutumia wothe wanagia na scar njira ya uciari recommendation iria ikoragwo ni mutumia ucio ekwo C-section kana thĩnjwo. The reason is atua kugia mwana na nomo to nyungu ni inyitagira igikihira kuruta mwana ni rapchaga so increases risk yake ya gukorwo ikirapcha so no ekwo CS na CS no ekwo ni nyaithano kuringana uria ndagitari wake eko decide na kuringana na scan na ringi uria complication ya surgery yake yari so ino maguga igiri ukigwa on the street but no agia ciana nyingi. Okay. I've seen mutumia wikitwo C-section mwana wa Northern Kenya hetu ciana nyanya ni na CS ona ni nyonete andu ingi mahetwo mathĩnjĩtwo ta maita 5 na maria guku mena miaka 70 na mathio wega kwenda x-ray kwa wanaume without protection gear can affect sperms. Kiuria kiega muno tondu tuge twanse one x-ray ni kuri mithemba mingi bica tucoke thuna ni kuri mithemba mingi na one imwe tugaga ni scan kana ultrasound ihuthagira sound waves neo iyo no ahurwo 90 na ahurwo cigana iyo ndiri thina na nikio tuhuraga mutumia wohete nda. Number 2 MRI na ihuthagira magnets iyo no ahurwo ndiri thina na mutumia wohete nda no ahurwo MRI. Kindu kia netwo x-ray kindu kia netwo CT kana CAT scan computer assisted tomography scan indo icio no nginya mundu uraheo negero ni guthimirwo irie kuheo na gitumi kirie kuheo ri ikorwo gikimenyekana yes it's needed the risk is the benefit is better than the risk na so kiria twikaga ri mundu agikorwo ni ahurwo bica kaigi ni protectagwo haha angikorwo tiho harahurwo mbego ni ithukaga tondu ni radiation ni causagwo mutation no ti x-ray mwe ni guthondeka but tutiendaga ndutira kumupute risk no ti x-ray mwe ni rigenda macokerwo x-ray rigi ni agwite ni renda kumenyeka iha ni a protectwo hau na ni kuri gauni i protectaga that part alone. To ask daktari, there is another lady was discovered with a coil they normally work 33 years later. She's 70. And the doctor gave her clean bill of health. Muthungu uga atiriri, if it's not broke, don't fix it. Mutumia ucio ikarite na koiro miaka 30 iyo no tumetire kiga kia mwiri riu iyo ti foreign object na so agikorwo ndiramugia meaning ndaragia infection ndaraturwo na ndarona thakame njira ya uciari tigana nayo thiini wa mwiri gakoiro kau ni kanini muno na kakoragwo ke mostly plastic na ni gakiriga copper ending gayo so no iture hau na ndikahutio ni tiganwo nayo. Atumia mabati kwehoga makirana ke mwiri koiro
ndikaikare uri Yes, he position ciho mundurume a complain naga ni iramugia na so ni magirirwo mamenye no mundurume agi complain kaigegwe ni araigua ruo ni koiro ni iramugia kana mutumia igwe ni iramugia ona kenegiro ni guthie arorwa hurwo ultrasound ona ko ni koiro we gucenjio ekirwo egi tondu ringi ni kosaga irritation kana ga cause ona ni ko iyo na ringi ni ahota gucomoka ni ko ena mutumia hata mutaithie please nulisia daktari ende na mwana wa mweri umwe na arathie kioro kia girini kumaira is it normal mwana aciarwo kara ya kioro ti unusual agikorwo one ndiri na thakame na number 2 agikorwo ki yellow ni he yellow njuru he yellow ihonge mirora uigua na we yellow no tike no mutumia ngimo advice mwana wa mweri umwe ni agirwo ni gukorwo agicoka kliniki postnatal clinics na athie clinic ciake na ciake immunization ire athiorie ndagitari ucio kwanja na ndimeraga nie ukana sample ukana diaper ina kioro kiu niguo ndagitari arore kioro kiu uria kihiana amwerethere but as long as kioro gitire na thakame as long as kioro kiu gitire na yellow ihonjoru he yellow njoru ko yaige ni ndo wari gaini riu ritirahota bilirubin ciina thina icio kaige mwana kaige ciukaga icio cia bilirubin kana thina waini the first 2 weeks kuma mwana aciarwo niguo uge horo ndiritu njitagwo Karo ndari na diameri ina ngithia ultrasound ngirwo mwana ni akuite akurie niki giatumira mwana ni ari oriero kana no rakuka niki giatumira mwana wake akui no orie na ringi no kwage aja tondu kaingi ni kuurora ni itagwo postmortem analysis afterwards na nikio turera andu aitu makorwo makicekwo tene na mutumia wothe mwana anjia 17 weeks ugathikagiriria kana mwana ucio ni arathaka mutumia wothe wi second na third trimester give yourself time ugathikagiriria mwana ucio kana ni arathaka no ngiogwa mwana ucio ndarathaka uria kwagirire wagirirwo ni gukorwo ugithie thibitari na number 2 agikorwo ndarathaka na wi cautious nyua kindu kihehu kaingi mutumia wohete ndanginywa kindu kihehu mwana ucio ni athakaga tondu ni igua kaheho kau na so kiria kingituma ringi no korwo hau ringi ni uria ringi placenta uria yakirehire thina kana ringi there has to be a complication ile yarehire na icio ciitagwo stillbirth icio kaingi mutumia ringi iyo no nginya kirutwo it's a very unfortunate ni kindu very so ona ndungienda gukorwo rumu iyo mutumia wohete nda either kagia miscarriage kana kagia ringi na mwana ucio akona ni akuira nda icio stillbirth icio ni very sad so kiringi mwira number 1 ni investigate kana ni akiri pressure ni investigate kana ari na infection ya mathugumo kana ringi na akona kimwiri ni investigate kana ni ari sukari ni investigate kana hihi ni akiri muthuri ni ari na results iria tukuga positive na negative na atano hada ringi eko good thorough check up na muthuri we ugo horo ndagitari na tuko tuna ndagitari kinothia tugicokia ciuri imwe tutanahota thini wa tofaraito ya ukera kuma thaa inya nginya thaa thita thini wa radio ino ukigo horo nyambe njokie ngatho again kuri RMS na ngicokerie kimwe na njamba wira ni undu wa gutwita ringi andu aitu mathome na nguhopu ndeto ici tithia ihiga